Itinga-inĩ rĩa macani rĩa Dimandia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arũgamĩrĩri a arĩmi kuma cienderio-inĩ cia macani mekũgomanĩte kwaranĩria na arũgamĩrĩri erũ arĩa marĩ wabici-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na arũgamĩrĩri arĩa marĩ a tene kumana na macira igoti-inĩ marĩa mahingĩrĩirie arĩmi a macani itinga-inĩ rĩrĩ gũtabania mũcemanio wa mwaka. Mnajua kwamba kũringana na arĩmi aya nĩo ene itinga rĩrĩ na anyiti itemi anene, ĩndĩ gũkoretwo na andũ anini arĩa makoretwo makĩhingĩrĩria mĩhang'o yarĩo ona thengia wa kweherio wabici-inĩ mĩeri 5 mĩhetũku. Kũiga macira macio igoti-inĩ nĩ gũtũrũgamĩrĩra AGM na kũrũgamia AGM nĩ mwakĩigua kamĩtĩ wenzangu nĩ kũhinga itinga rĩrĩkũ rĩrĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ ararĩte rĩ nĩkĩ mũigane nĩ atige gũtũtanga areke tutĩke nĩ mero itinga ti rĩa director. Itinga nĩ rĩa kũria andima, nĩ rĩa arĩmi. Rĩu tiga kũmaringithia thĩ ta kĩmira nĩ atandatũ nĩ ona ingĩ nengerwo ĩrĩa arũmĩrĩre niĩ no ndindĩkane namo. Arĩmi aya nĩ makũmithĩtie macira marĩa marĩ igoti-inĩ na marĩa matwarĩtwo nĩ arĩa marũgamagĩrĩra itinga rĩao hau kabere na kũgiria gũtabanio kwa mĩcemanio ya o mwaka, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte nduma-inĩ matakũmenya ũrĩa mathabu ma itinga rĩrĩ matariĩ. Na rĩu ona nĩ twĩragwo mbeca cia majani ciongereirwo no gũtirĩ hĩndĩ tũkerwo nĩ nyongerere tũrĩ na cira tondũ rĩu andũ acio maracire maroya koti order. Rĩu mũmenye ũrĩa ithuĩ tũgwĩka, kamĩtĩ icuothe mũmenye ũrĩa tũgwĩka cira ũcire batarĩ no nĩ itũ twĩna shares. Rĩu mũrigo wa macira maya ũkĩgũmĩra ciande-inĩ cia mũrĩmi wa macani amu mbeca ciake nĩcio irahũthĩka kũrĩha mawakiri. Nĩ tũrathiĩ roci nene mũno. Tarĩu ndĩigue cai ũraumage $3 na kanyamũ. Rĩu gũtuĩkĩte atĩ point icio iria igũrũ ciathiĩ igoti-inĩ rĩ githĩ ti hathara kũrĩ ithuĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ na ũrĩa nĩ memba wa bodi ya KTDA John Mithamo augĩte atĩ maheanĩte nginya mweri 16 macira macio makorwo meheretio na kwaga ũguo arĩmi nĩo magũkorwo makĩng'ethanĩra nao. Twauga andũ arĩa matwarĩte cira magoti-inĩ mathiĩ meherie cira ũcio na nĩ twamahe rũtha mathiĩ matware cira wa individuals wa andũ no ti cira wa itinga rĩrĩ. Mwaka ũyũ nĩguo arĩmi matanyĩte gũtabania mĩcemanio yao amu mwaka mũhetũku matiahotire kumana na mũrimũ wa COVID-19 na ũguo matinga mamwe matihotete kũheana mathabu mao ma o mwaka. Ithuĩ nĩ tũrenda gwĩkĩra gakuo karaiharaihu na karatũkega na ũkĩonaga mũndũ ona mũtumia ũcio harakĩrwo no andima akamenyekaga no akĩ no andima na athuri magĩcoke mĩciĩ nĩ ũndũ wa mbeca gwĩka atĩa kũingĩha matige gũikaraga thĩ marageria kinya gũthiĩ kanitha gũkarema tondũ ona thiĩ kanitha akinya mũciĩ no arorio wĩna handũ wĩna igana akarigwo nĩ rĩgwĩka mwendo wake akamwĩra eterera nĩ ngona athiĩ akaumĩrio kume. Arĩmi a majani kuma zone 5 rĩu maroria macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ makorwo makĩeherio kuona atĩ mbeca ciao nĩcio irahũthĩka na njĩra nene macira-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Boni wa Thuku.